na nikio mwaiguire ni ndathire TV-inĩ na nĩ mwanjiguire na kameme ngiuga harĩa twahĩtirie kugĩrĩria mwarĩ wa maitũ Uhuru wa Kenyatta mũtũrekere. Twahĩtirie na nyona mwahĩtirie. Twarĩ hamwe ithuothe. Tũrekerwo nĩ ndoga tũrekerwo. Na tũkauga gwĩka mahĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Gũtirĩ rĩngĩ yurage kĩaga. Tukona muthamaki witũ ka mũtongoria witũ wa nyũmba ĩno itũ tũmũgĩrĩrie. Reke ona ithuĩ tũkuage na mũndũ witũ. Ona okorwo nĩ ahĩtĩtie atũtware raini ũrĩa gũtũtwara. Tondũ nyũmba irĩa ingĩ itirwa ithuĩ tuonekete nĩ ithuĩ irimũ gĩtumo kĩa mbara. Andũ auga atĩa? Koguo rĩ ithuothe twĩkunya gũtũ tuge rĩngĩ. Going ahead nyũmba ĩno itũ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkarũa na gũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩra mũndũ kuma na nja atonye gatagatĩ gaitũ.